Gwa Kameme TV, mwĩroreri wakwa, ngagĩkũnyita ũgeni na ngagĩkũgeithia nĩgetha tũgĩkorwo mathaa maya tũgĩgĩbanga. Nĩ twĩbangaga wega na nĩ ngenagĩra ũnyitanĩri waku, na ngagĩkwĩra gũkorwo ũcagũrĩte ceceni ĩno ĩkorwo atĩ nĩyo ĩrakũmemerekeria ithaa rĩrĩ nĩ ũhoro ũgĩkoragwo ũkĩrĩ wa mwanya mũno. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kefas, nĩ ndagĩũka nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩnyihia hwaĩ hamwe, na nĩ tũkoragwo twĩna ihinda rĩega mũno rĩa gũkĩrora maũndũ maitũ nĩgetha tũgagĩthondeka maũndũ wega, tũgatigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa tũratũngana namo, tũratũngana namo twĩna ũmenyo, tũgagĩbanga wega nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre itũ yaikara wega. Na rĩu harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa magĩtwĩroragĩra marĩ kũrĩa nja wa bũrũri ũyũ, ngekwamũkĩra nĩgetha tũgũkorwo tũgĩbanga, na nĩngũgĩkorwo tũgũkorwo tũgĩthiĩ ndakũmenyithania na mũgeni witũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya, na nĩ ndagĩtarĩ Kibe. Na daktari, habari yako? Niĩ ndĩ mwega mũno ĩ. Ĩ Mũthoni wa Kefas. Yes, ndĩ haha. Na ndĩrona My new look. Nĩ ũrebanga, anga nĩ wĩbangĩte? Nyanjĩtie na gwakwa. Ĩni, tondũ rĩrĩ, reke reke twĩre mũtwĩroreri na ũrĩa ũratũigua, tuge atĩrĩrĩ, ũngĩrega kwĩbanga, nĩ ũgũbangwo. Nĩ ũkũbangwo kũbangwo. You're right. Na rĩu nĩkĩo arĩ wega ona tabarĩra ĩno andũ kũmenya wĩra ũrĩa ũrutaga. Nĩ wa kũmekĩra thing'a, nĩ kũ switch on, kũmekĩra cabi ya maikare mebangĩte. Nĩguo nĩguo. Tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, warega, waremwo nĩ kwĩbanga, if you don't plan, nĩ wa plan na wa plan kũbĩrwo. Koguo kwĩbanga nĩ kwega mũno. Yes, niĩ na niĩ nguga atĩrĩ, na kwĩbanga nĩ kipeo, ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aragĩtwĩrire. Na ũhoro wa gwĩbanga nĩ mwega mũno, na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩbanga tondũ wĩ haha, ndagĩtarĩ. Nĩ tũkwĩbanga. Na nĩ ngenaga mũno tondũ rĩrĩa andũ makuona, nĩ mamenyaga atĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. Na mũno mũno ti tondũ atĩ wa gũkorwo nĩ tondũ tabarĩra ĩno ya kwĩbanga nĩ ĩhutagia maũndũ maingĩ mũno megũbatara ndagĩtarĩ, nĩ tondũ gũkũ tugaga ndagĩtarĩ we nĩwe family doctor, o to nĩwe family doctor ona wa gwakwa mũciĩ. Ĩĩ, noguo. Na ngagĩkena mũno, ndagĩtarĩ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno ma mamwe marĩa tũkoretwo tũkĩũrio nĩ eroreri aitũ. Nĩ tondũ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kuoha nda. Kuoha nda. Kuoha nda, na no tũrĩhutia harĩa twatigire, tondũ nĩ twatigire na ciũria nyingĩ mũno cia andũ ũhoro wa gũbanga maũndũ makĩgiĩ ũciari. Na nĩ gũkoretwo kwĩna ndereti nyingĩ mũno ciĩgiĩ low libido. Andũ makaiga nĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa ngũ boost ũhoro ũyũ. Na tũkĩmenya atĩrĩrĩ, gĩkĩ twĩtaga libido gĩkonainie atĩa na ũhoro wa Nĩkĩ? kuoha nda? Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aroha nda, tũmaũndũ tũingĩ mũno nĩ rĩu ndĩrakĩgereire ho, ndagĩtarĩ. Na nĩho Ũraria from experience. From experience. Ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũraigua nĩ ũgũtua mata, ũhoro nĩ ũraigua nĩ nĩ ũkũigua kũira ngoro, nĩ ũgũthura irio, nĩ ũgũthura mĩnungo. Ndũrenda Gĩtũngũrũ kĩarugwo kĩa mũthemba mũna ndũraigua ũkĩenda, maĩ ũguo. Rĩu ũraiga atĩa? Na nginya athuri rĩu haha nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno nginya gũtinangia gĩtũngũrũ. Rĩu mekaga ũguo ĩ, amwe nĩ maregaga. Amwe nĩ maregaga. Amwe nĩ aremi. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, nyambe njuge ti kwĩbanya mwĩbanyaga. Ti gwĩtua twĩtuaga. Ti Ndagĩtarĩ. gwĩtua. Hau nĩ woka na defense njega mũno ũngĩthiĩ na mbere na gũkĩ introduce, ehe, ti gwĩtua. Ti gwĩtua. Rĩu rĩ, andũ mamenye atĩ mwĩrĩ wa mũtumia, aya ndarĩ professor ũmwe wathomithagia ĩ gũkũ Kenyatta thibitarĩ 1972 73, ma atwĩraga atĩrĩrĩ, mũtumia athambagĩra hĩndĩ ciothe iria-inĩ rĩa hormones. Hormone ĩrĩa yuma na mũtumia rũcinĩ ĩngĩcenjia hanini yume hormone ya gĩkeno, hormone ya, nĩ tuge, follicle stimulating hormone, FSH, ĩrĩa ya mbere ĩingĩhe ĩno ĩngĩ, ato mũtumia wa mũndũ, ona mũtumia wa ng'ombe, ona mũtumia wa mbũri, ona mũtumia wa nyamũ ici tũrangagĩra ũtukũ. Kĩndũ ona gĩothe kĩanga, kĩndũ gĩothe gĩciaraga. Ĩgĩciaraga kĩanga. Ũkora ng'ombe ĩhoreire wega mũno, yatinda ĩkĩrĩa wega mũno. Gwatuka ĩkarara ĩkĩania momo, ĩkambĩrĩria kũhaicĩrĩra iria ingĩ, ĩgatua kiugũ, ĩgathiĩ. Nĩ homoni ciacenjia. O homoni icio rĩ, nocio icenjagia thutha wa thikũ 13 harĩa ngwĩraga, na nĩho twarĩrĩirie mũno. Na we Kebacio, nawe thengio mũno tondũ ona wĩ mũrutwo mwega. Rĩu weha. Kũrĩa rĩ Rĩu. Amenye atĩrĩrĩ, nĩ tũtaraga thikũ na ngwĩciria nĩ ũkũnjũkĩra na hau ũnjarĩrie ndagĩka cigana ũna twarie ũhoro wa conception. Wa conception, na nĩho tũkwambĩria tondũ rĩrĩ, rĩu gũtikĩrĩ kĩndũ tũngĩkĩka gĩa kuoha nda tũtekwaria ũhoro wa conception. Nĩ tondũ ĩno tũrenda kuoha nda rĩ, we ndagĩtarĩ ndwakĩndutire ũkĩnjĩra nĩ sperm ya no nĩ ndiareciria nĩ mathaa mega. Ĩĩ, ithaa nĩ kĩega gĩtũti. Ningĩ nĩ ciugo icio rĩ, nĩ njĩtĩkĩrie. Ya mũthuri yagĩtukana na itumbĩ rĩa mũtumia. Tiho rĩu ũgũgĩcoka ũtũtarĩrie ũhoro wa conception nĩ maũndũ maiganie kwanja. Ciũria ndanorio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu ngũmenya ngũtaimithĩrĩria ha? In short, ndagĩtarĩ, tondũ maũndũ maya ma kũira ngoro na gũtahĩka na kũremwo nĩ gwĩka tũmaũndũ no tũrĩa marĩa magĩũkaga nĩ ũndũ wa nda rĩ, reke twambĩrĩrie hĩndĩ ĩno tũraiga mũndũ nĩ aroha nda rĩ. Ĩ tondũ kwĩ andũ matohaga nda. Ĩĩ, nĩ aingĩ mũno na makoragwo na thĩna mũingĩ na mũno. Nĩ njũĩ no tũgũthiĩ nĩgetha tũkĩmateithie. Na nĩ njũĩ nĩ ũteithĩtie aingĩ. Gĩkĩ tũreta kuoha nda, ndagĩtarĩ rĩ, twanjĩrĩrie hau. Kuoha nda tũkwambĩrĩria na kũrania atĩrĩrĩ, ke nyambĩrĩrie na gĩkristiano na kĩ Holy Book, the Bible. Bible. Tondũ Ngai rĩ, wĩra ũrĩa mũrutaga inyuĩ rĩ, andũ a rũruka rwaku rĩ, rwa Maria na Sara rĩ, nĩ wĩra wa gũteithĩrĩria Ngai, tondũ we nĩwe wombire mũndũ, agĩcoka akĩhuhĩrĩria muoyo thĩinĩ wake. Rĩu inyuĩ rĩ, Ngai akiuga, "Ah, ona ndigũcoka gũtũra na ndoro haha, ngũhe wĩra ũyũ atumia." Na nĩ mũrutaga wega mũno, na ndĩna example ĩmwe mbere yakwa ya wĩra mwega ũrutĩtwo. Rĩu rĩ, process ĩyo rĩ, nĩ wega atumia makeragwo, na ndũngĩhota gũtara atumia ũtegũtara athuri, atĩ yambagĩrĩria day one. Na day one rĩ, na gũcokera mbũgũti gũkĩga rĩ, nĩ mũthenya ũrĩa mũtumia agĩa itata rĩa mbere rĩa ageni. Ĩyo nĩyo day one. Na hau mũmenyerere mũno, tondũ atumia amwe rĩ, mataraga harĩa marĩkĩria, na harĩa hakũrĩkĩria rĩ, hatikoragwo he hega, tondũ atumia amwe kĩmera gĩkĩ magathiĩ thikũ 5, kĩmera gĩkĩ kĩngĩ magathiĩ thikũ 3, kĩmera gĩkĩ kĩngĩ akaga biũ, amenorrhea. Koguo rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, thikũ ya mbere ya ageni, itata rĩa mbere rĩa ageni, Harĩa kuma ndagĩka ĩyo, warĩonera, harĩa harĩa warĩonera, ambĩrĩria kuohera nda hau mũtwe waku. Ũmenye atĩrĩrĩ, haha ndahutia haha mũtwe rĩ, nĩ harĩ ka area ka brain getagwo hypothalamus, na ka area gaka ke haha rĩ, nĩko kuoha nda. Koguo rĩ, kuoha nda ti ciĩga iria cia kĩanda, kuoha nda nĩ kuma haha. Hypothalamus nĩyo yugaga atĩrĩrĩ, na nĩ tũkuoha nda, ambĩrĩria period day one, itata rĩa mbere. Kuma hau ona no ũhote gũtara rĩu na mathaa, o mathaa 24 ũkamĩta day one, day one, mathaa mangĩ 24 day 2, mathaa mangĩ 24 day 3. Hĩndĩ ĩyo kwĩna homoni kana messenger ũroima handũ hangĩ haha kĩanda hetagwo pituitary. Pituitary agaikũrũkia homoni ĩyo ĩtagwo FSH. Tiganai na marĩtwa macio nĩ maũrĩgĩtarĩ, no menya nĩ kũrĩ homoni ĩtagwo FSH, ĩkambĩrĩria kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ, gĩthiĩ na mbere, ĩthiĩ na mbere, ĩthiĩ na mbere. Thikũ cigana? 3 kana 4. Ũngĩkanona nĩ wakĩria thikũ 5 na ageni, ĩyo rĩu ndĩcokaga gwĩtwo kĩ, ndĩtagwo period, ĩyo ĩtagwo hemorrhage, nĩ kura ũroira ta mũtumia ũrĩa wa hĩndĩ ya Jesu. Thikũ 2, 3, 4, on average thikũ 4 rĩ, nĩcio best cia ageni. Kuma hau thikũ icio 4 ciathira rĩ, rĩu mũtumia homoni nĩ ĩcenjagia ta ũrĩa twambĩrĩirie atĩ homoni nĩ ikaraga igĩcenjagia. He homoni ĩngĩ yambagĩrĩria rĩu kũrehwo nĩ itumbĩ, tondũ narĩo nĩ rĩambĩrĩirie gũthondekwo. Homoni icio rĩ, nĩ gakurubu ka tũhomoni tũciĩtaga estrogens. Estrogen ci mawĩra matatũ. Ĩrĩa nĩyo yambĩrĩirie estrogen, nĩcio igũtũma rĩrĩ tũite thumu. Gũita thumu nĩ kuga atĩrĩrĩ, uterus na kũrĩa thĩinĩ rĩ, ĩrĩa twĩtaga lining rĩ, na gĩthũngũ tũkamĩta endometrium rĩ, lining ĩno rĩ, nĩho tũrĩhanda ta ũrĩa ũngĩhanda kĩwaru, ĩkambĩrĩria kũimba, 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 kũimba. Nĩ thumu ĩrekĩrwo, nĩ mathakame mararutwo mwĩrĩ-inĩ magĩkĩragwo, na mathakame macio marega kũrutithio wĩra rĩ, nĩmo matuĩkaga thakame ya Ageni a ona thikũ ciathira 28 rĩu rĩ, kũhanda nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩno ya kerĩ tweta estrogen yaitwo rĩ, na nĩ yambĩrĩria gũita kĩ, nĩ yambĩrĩria gũita thumu uterus-inĩ kũnore, tondũ nĩ tũkũhanda. Ĩũkaga na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Nĩ tũmaga rĩrĩ mũtumia ũyũ aigue ũrugarĩ rĩrĩa mũraigua marendio-inĩ na materebiceni-inĩ na kwa advertise kũingĩ kwa atĩ cumbĩ ũyũ wa ng'ombe rĩ, wona yanyua kana yacũna kana yacurĩrio kana gwathiĩ ũrĩa gũgũthiĩ na cumbĩ ũyũ ũkorwo ho rĩ, nĩ rĩbataraga njamba, na nĩ rĩonanagia kũbatara njamba, na nĩ rĩgĩaga, nĩ rĩohaga nda, na ĩrĩohaga nda o gacaũ o mwaka, o gacaũ o mwaka. Nĩkĩ kĩngĩgiria wĩcirie ona mũndũ noguo ekaga? Ona mũndũ noguo ekaga. Wona ciakinya thikũ ciakinya thikũ 10 cia mbere, itumbĩ nĩ rĩaneneha. Itumbĩ rĩo rĩenyewe nĩrĩo rĩraruta kĩ? Estrogen. Itumbĩ rĩrĩ rĩ rĩaruta estrogen rĩ, hau nĩho haro ciambagĩrĩria mĩciĩ. Mũtumia akaigua e attracted kwĩ mũthuri we. Gĩtiribũ kĩu. Gĩtiribũ kĩu gĩa kuma thikũ 9, 10, 11, nĩho mwambagĩrĩria kũrio kũhũra gũtũhũrĩra thimũ: "Ũcereirwo kũ? Ũregire gũka nĩkĩ?" Na kuma mwambĩrĩria gũcera na kiberĩ Nĩ ũratukangĩrwo. Nĩ ũratukangĩrwo. Hau athuri mamenye nĩ homoni. Nĩ homoni, nĩ Ngai waturĩte ũguo. Nĩho ng'ombe ĩrĩa ĩrĩgĩra ũrugarĩ. Ĩgũtũha. Ĩrĩa ĩgũcũnithagio cumbĩ ĩkagĩa rĩu na ũrugarĩ. Yagĩa na ũrugarĩ rĩ, ĩkenda opposite sex. Nĩ homoni wanjĩria ĩtagwo gacogothi. Ĩgacogothi ĩgagũtũma rĩrĩ, gagũtũma mũciĩ ũcokanĩrĩrio na mũthuri oke maingĩ. No ũkona atĩrĩrĩ, na ndĩna mũnyaka mũno tondũ ndĩna nyamũ cia gĩthaka na nyamũ cia gũkũ ndĩrakĩringithania nacio. Ũkona atĩrĩrĩ, ĩgĩkinya thikũ ya 12 rĩ, 13 rĩ, mũtumia ũyũ endire mũrũme, nĩ arenda kũigĩrĩrwo moko, nĩ arenda gũthaithwo, nĩ arenda ona nĩ arenda ona riko-inĩ tũthiĩ tũkamũrugithie, nĩ arenda maũndũ macio. Ĩkaĩ mũtahianainie ona ng'ombe ũrĩa yambĩrĩria kwenda kũhaicĩrĩra nginya ng'ombe iria ingĩ? Ii. Ehe. Rĩu rĩ, nĩ natural. Ta thikĩrĩria wega. Kege njehere kwĩ ng'ombe, tondũ ĩyo no ĩkĩrwo atĩ nĩ ĩ nyũmba kana ĩ kiugũ. Na tũthiĩ nyamũ ici citũrangagĩra ũtukũ. No yume haha tũrĩ, na haha tũrĩ rĩ, nĩ hakuhĩ na Novoca Hotel. Kwanja nĩ gĩtiribũ kĩa Ĩthiĩ ciko mũno. Ĩthiĩ nyamũ ĩyo ĩtũrangagĩra ũtukũ rĩ, ndĩrenda kũmĩta ngui ĩ, Nĩ mũgo. Ngamenyerera rĩtwa. Ketũmĩte aya rĩu tondũ wa andũ a mũbi. Rĩu Mũbi Ndiĩ wa gwĩta mũtumia rĩ, no ime haha thiĩ nginya State House gũthiĩ gwetha mũthuri. Ĩyo nĩ homoni, ĩyo nĩ homoni ĩratũma nyamũ ĩyo ĩbehave ũguo. Ona cimba ya gĩthaka-inĩ noguo ĩkaga, ona njogu ya gĩke noguo ĩkaga. Na nĩkĩo mũkuona, na nĩkĩo tũra stress atĩrĩrĩ haha atĩ nĩ homoni ĩratũma, o homoni ĩrĩa ĩtũmire ng'ombe yanio ũtukũ mũgima ĩtuĩke restless, noyo ĩno ĩ mũbi-inĩ, na noyo ĩno ĩrĩ mũndũ-inĩ, estrogens. Na nginya tũnoticaga atĩrĩrĩ, nĩ mwagĩa na kĩwasiwasi kĩho, nĩ mũrarakara raithi, wana mũndũ acererwo nĩ mũraigua ũru. Na nĩ ndĩrakania arũme gũgĩceragĩrwo ihinda rĩu. Wona gwakinya thikũ ya 13, na twambĩrĩirie thikũ ya mbere tugire nĩ mũthenya wa itata rĩa mbere rĩa mũgeni. Ĩ, tondũ haha he andũ mahĩngĩcĩkaga, ndagĩtarĩ. Ini makambagĩrĩria gũtara the wrong harĩa itata rĩa mbere. Nĩyo day one. Ciakinya thikũ ikũmi na gatatũ rĩu, thikũ ikũmi na gatatũ rĩ, itumbĩ nĩ rĩerua. He homoni ĩcenjagia, nĩ ĩcenjagia domination kana dominant hormone rĩ, ĩgatiga gũtuĩka ici estrogens. Gacuti kangĩ getagwo LH, luteinizing hormone, gakagarũga o rĩmwe chwa thakame-inĩ, gakaririzagwo nĩ pituitary gland, kaumaga mũtwe gagaikũrũkio. Hĩndĩ ĩno rĩu mũndũ nĩ atiga rĩu gũtũha mũno. Rĩu kau nĩko rĩrĩ rĩu ũtukũ ũcio nĩguo mũtũho kũingĩha mũno. Haiya. Na nĩguo arenda mũno gũthathaywo, na nĩguo ekwenda mũno, na nĩho thikũ icio ya 13, tondũ njũĩ no mũrĩ njũria rĩ. Hau hau nĩho kĩhĩ gĩkoragwo. Ka kahĩ gokagĩra hau. Thikũ ya 13 ya ũtukũ ũcio, that night. Ĩ wakanura nĩ arĩ kahĩ? Ndiũĩ, Oh, nĩ ndĩmũria ĩ na rĩu ono na ndũĩ wakarura nĩ othe. Ĩ nĩ othe, tiguo ndangĩ. Rĩu koguo rĩ, mũmenye atĩrĩrĩ, thikũ ya 13 mũthenya ũcio nĩyo D-Day. Tũkĩroka gũka thikũ ya 14 nĩyo D-Day ya kamwana. No nĩ kũrĩ itũmi ingĩ tũgĩkĩraga ta mĩrĩre ya kamwana, nĩ kũrĩ mĩrĩre ya kamwana, nĩ kũrĩ pH ya kamwana, nĩ kũrĩ muonanĩre wa kamwana. Rĩu icio details rĩ, icio ikoragwo na marĩgĩtarĩ marĩa mathomeru. Koguo rĩ, rĩu itumbĩ rĩrũgaga wega thikũ ya 14 chwa. Hĩndĩ ĩyo thikũ ya 14, no he muda wa thikũ 13. Tondũ rũgendo rwa hinya wa mũndũrũme rĩ, nĩ rũgũthio rũraya mũno, na nĩho ũririe wagweta ũhĩtũkĩte ũhoro wa libido. Kuma mbegũ yarekio rĩ nĩ mũndũrũme rĩ, ĩkwamba ĩkũrekerio hau ũguo kĩĩga-inĩ kĩa nanja, kana ĩrekerio harĩa cervix-inĩ, harĩa mũromo-inĩ. Ĩngĩrekerio hau mũromo-inĩ rĩ, ĩgũthiĩ inji 6 kinya 7 cia cervix, ĩcoke ĩingĩre kĩmũhunguru kĩrĩa rĩu kĩnyũngũ kĩrĩa twĩtaga kĩ uterus, ĩkĩnyũngũ kĩrĩa mwana aikaraga. Na kĩnyũngũ kĩu nĩkĩo gĩitĩrĩirwo kĩ mathakame. Kĩnyũngũ kĩu na thĩinĩ nĩkĩo kĩna mathakame, irio cia mwana. Ĩhĩtũkĩre kũu, hinya ũcio wa mũndũrũme ũhĩtũkĩre kũu, umĩre ũtonye rũhĩa na rũhĩa iria twĩtaga fallopian tubes, fallopian tube ya ũmotho na fallopian tube ya ũrĩo. Ĩnyũrũrũke, yaingĩra fallopian tube ĩnyũrũrũke, ĩkũhiana ta ĩkwambata karĩma, ĩcoke yambĩrĩrie gũikũrũka. Rĩu rĩ, indo icio ingĩkorwo ci njega, yani tũrauga indo icio, tũrauga rĩrĩ, the uterine wall na thĩinĩ endometrium, tũcoke tuge fallopian tube nayo ikorwo nĩ njega. Na fallopian tube rĩ, gũtikoragwo gwĩ kũndũ smooth, kwĩ tũnyeki twĩkuo twĩtagwo cilia, tuongaga itumbĩ gĩcokagia na kũrĩa hinya wa mũndũrũme, tuongaga hinya wa mũndũrũme gĩcokagia na kũrĩa itumbĩ rĩrĩ. Itumbĩ narĩo rĩ, nĩ rĩrĩ electrical impulses rĩtũmaga rĩkauga, "Ndĩ haha, ndĩ haha." Ũka. "Ndĩ haha." "Ũka." Ĩyo conception. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, wona mathaa macio mothe rĩ, nĩkĩo tũthire thikũ ya 13 ũtukũ tũgĩcaria kahĩĩ. Nĩgetha mathaa maya mothe rĩ, itumbĩ rĩikũrũke, rĩnyũrũrũke. Hau naho rĩ, fallopian tube rĩ, nyingĩ ciacio twathima rĩ, ciũkaga kuma inji 6 nginya 8, nĩ kũdipendaga o ta ũrĩa matũ mataiganaine, o ta ũrĩa maniũrũ mataiganaine. Kũrĩ atumia amwe me fallopian tube ndaya raya na ingĩ nguhakuhĩ, average ya kuma inji 6, 7 nginya 8. Yes, na ndagĩtarĩ ũrĩ o hau rĩ, nĩ njũĩ no gũcokia atĩrĩ, he andũ makorwo ia fallopian tube cia atumia rĩngĩ nĩ ithiaga itiganĩte. Cigatigana kĩ length. He atumia magĩaga nda mũno hihi na ihenya kũrĩ arĩa angĩ. Ũgakorwo hihi ta rĩu mũtumia ĩ no agĩe mwana na ihenya mũno. Kũgĩa mwana nĩ gũ-conceive. Aya, right, no a conceive na ihenya mũno gũkĩra Mũtumia gũkĩra B. Mũtumia B. Nĩ rĩrĩ, reaction cia mũndũ rĩ, ona gũkũ kĩũndũire ũyũ ũngĩ rĩ, ta rĩu kũrĩ andũ matarĩ ũtangĩegeka ũgĩthiĩ kũmwĩka ũguo, gũtwara guoko na kũrĩa. Athekire. Athekire nginya eng'aũrĩra, onakorwo rĩngĩ ena kĩeha. Kũrĩ andũ angĩ nyathimba ndacimairaga. Ũcio no ngĩmũkuhĩrĩria. Ona wamũkuhĩrĩria, ona wamwĩka atĩ, ona wamũthaitha. Ndikwenda Similarly, kũgweta mũndũ. No nĩ nĩ kũrĩ reaction ya ciĩga. Ta rĩu twauga atĩrĩrĩ, kũrĩ atumia amwe mongaga hinya ũcio wa mũndũrũme narua, makĩũtwaraga Nĩ na kũrĩa mathaa mega, wagĩrĩire. ndagĩtarĩ. Kũrĩ angĩ mathiaga kahora, kũrĩ andũ macimairaga. Ta rĩu werĩ o kũnyona tu gũthomaga ũhoro wa mũthuri ũmwe ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ, he ngathĩti ndathoma, page ya gatatũ ĩ. Mũthuri ũcio nĩ blind na atũrĩte blind na athomithĩtie mĩaka 48. No gũgatuĩka na arakoragwo cukuru ĩmwe o gũkũ Kenya, ararita anga last week, na gũkerwo ndarĩ ona kuma mĩaka 6. No mũthuri ũcio acemania na hendi wake rĩ, agacimaira nĩona ndaramuona. No ena rĩrĩ, ena sense ya gũcimaira. Ta rĩu we nĩ ũrĩ sense ya gũcimaira. Ona kũrĩ andũ metagwo mũthekiangi, tondũ o kaũndũ kanini rĩ, ona niĩ ndĩ mũtheki mũno na gũkena. Similarly, ciĩga cia na thĩinĩ noguo ciũmbe Ciũmbĩtwo. Ciũmbĩtwo. Nĩ kũrĩ ciĩga cigucagia narua gũcinda ciĩga iria ingĩ. Na flow of hormone nĩ tũgũcaria rĩrĩ, hormone icio na nĩ ithimĩkaga, by the way. Atumia arĩa makoragwo magĩte twana, ũkaigua mena hormonal imbalance, tũkĩmatũmaga laboratory, agathimĩrwo FSH, akerwo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ percentage cigana ũna kana nanograms cigana ũna, na rĩu ĩno ĩhana. Nĩ ithimagwo na ingĩikũrũka ciage, ta rĩu FSH yage, itumbĩ nĩ rĩaga. Estrogen nĩ ithimagwo, estradiol, nĩ irĩ mĩthemba E2, E3, no cikũrũke wage mwana. No kwage rĩrĩ, LH kwanja nĩyo notorious, ũkaga LH ya kwĩruia itumbĩ. LH nĩyo ũreta luteinizing? Luteinizing hormone. Ĩrĩa ĩrekagĩrio thikũ 13. Ĩ 13 ũtukũ ũcio rĩ, ĩcutaga very tũmĩtaga spike, ĩspikaga cwa, ĩgathiĩ thakame-inĩ ĩkaingĩha, na thikũ ya 14 ĩkanyũrũrũka, ĩgaikũrũka. Rĩu LH nĩyo ĩrĩtũma itumbĩ rĩrue, na itumbĩ rĩarĩkia kwĩrua, nake ũyũ nake auma na gũkũ, hinya wa mũndũrũme nĩ ũikũrũkire, magacemania. Rekei njuge haha nĩho kĩama kĩa Ngai gĩkoragwo, tondũ mũthoni witũ, nĩ itumbĩ rĩa mũtumia rĩmeragia hinya wa mũndũrũme, not the opposite. Mũndũrũme akinya, mokaga marĩ ma millions ma hinya wa mũndũrũme, magatahĩkĩra itumbĩ rĩa mũtumia ũguo, chere chere chere, rĩkahũtha, shell ĩyo ĩkahũtha. Kamwe gatuo rĩ, gagoka kauma ona kũu, gakamba chibi, gakaingĩra nginya nucleus ũcio mwana. Ĩyo nĩyo process ya conception. Na rĩu rĩ, hau nĩho rĩu maingĩra na kũu thĩinĩ rĩ, nĩho rĩu ĩno ĩka burst, mũting'oe ũgatinĩka, ũcio ũgatigwo na kũu nja, ĩgatigwo rĩu na kongo. Kongo karĩa rĩ, nĩko kariuga atĩrĩrĩ, nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu ĩ, na nĩko kongo kena iria twĩtaga rĩu 23 chromosomes. Na ũyũ nake mũtumia wena 23 chromosomes. Wĩra wa mũndũrũme nĩ warĩka, ũgatigĩrwo wĩra wa mũtumia. Thikũ ndora ciara, mĩeri ke 9. Ngai baba! Mĩeri 9. Rĩu kĩu nĩ kĩoho, nĩ gĩatuĩka kĩoho. Oi, rĩu Kana ithuĩ tũgĩtara rĩ, tũtiendete mĩeri. Ũrĩ gĩtarĩ-inĩ, ndwendete mĩeri, ũtaraga weeks. Kĩoho kĩa wiki 40 plus or minus ta wiki 1. No wone mbere, no ũgĩe mwana mbere wiki 1, there is nothing wrong, na no ũgĩe mwana thutha na wiki 1, there is nothing wrong. Ĩyo nĩyo conception Rĩu kana kuoha nda. Rĩu rĩ, reactions ici nyingĩ, ndagĩtarĩ, that's just a by the way, no wega atumia tũ understandagwo maita maingĩ, tondũ rĩrĩ tarĩu tuma na mũtumia uma ũke na njũĩ twagĩa na ihinda nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ arĩ guo. Na he atumia ndĩracemanĩtie nao gwaku harĩa. Ĩĩ, Atumia harĩa arĩa Coffee Plaza. Ĩĩ, harĩa Coffee Plaza, arĩa maranjĩra nĩ maikarĩte mũno matagĩte mwana. No rĩu nĩ njũĩ twĩra ũthiĩ ũteithagia atumia ta acio. Ngoria atĩrĩrĩ, reaction cia nda, ta rĩu nĩ ndoha nda, niĩ ũrĩa ndareactire rĩ, tiguo mũtumia ũngĩ ekũ react. Ũgakora We wakĩrĩ mwega, ndũĩ nĩ ngũĩ kuma harĩa rĩu, kuma na kũrĩa twarutanire na kũrĩa ũguo. Rũgaigua ndakwĩra ndagĩtarĩ, niĩ ngoka wabici. So reactions ici itiganaga nĩkĩ? Na rĩngĩ atumia rĩngĩ nĩ monekaga atĩrĩrĩ tarĩ nguthi, na cianjagia at what We stage? Ti nguthi we, ke ngũhe rũgano. Ũguo. Nĩ tũtiarũmĩrĩra rĩu, twarũmĩrĩra rĩrĩ homoni, na twagweta homoni ithatũ iria main. Twagweta FSH, na twagweta estrogen, na twagweta LH. Mũthenya ũrĩa mwana aturwo, day one ya gũcia rĩu ya conception, mũthenya ũrĩa kwagĩa na fertilization, kiugo kĩu nĩ kĩũĩo, fertilization ona primary. Kuma ndagĩka ĩyo kwagĩa na fertilization rĩ, ũcio akĩrĩ mwana, na mwana ũcio rĩ, nĩho heragwo atĩrĩrĩ, ona katiba-inĩ itũ yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ human beings ciambagĩrĩria at conception. Nĩ ndagĩka ĩyo, nĩ ndagĩka ĩyo kwagĩa na itumbĩ, na nĩ kwenda kũ demonstrate itumbĩ na thimũ ĩno yaku, na kwagĩa hinya wa mũndũrũme. Hinya wa mũndũrũme woka wamerio nĩ Nĩ thimũ ĩyo hau, nĩ itumbĩ rĩu. Nĩ itumbĩ na nĩ ndagĩka, a fraction of time. T ĩno nĩyo conception. You're right. Rĩu yatuĩka conception rĩ, ũyũ nĩ mwana wa sekendi cigana ũna. Na rĩu haha rĩ, ũyũ ũngĩmũraga, ũyũ ũngĩmũhera, ũngĩmũhera ipirũ, ũyũ ũngĩtũma mũtumia ũyũ arakare nginya arute na haha rĩ, nĩ hagĩa na gĩthigithanio, tondũ ũyũ oka na chromosome 23 na ũyũ auma na chromosome 23. Ciothe rĩ, ciatuĩka chromosome 46. Na 6. Na 6 cia mũndũ thĩinĩ wa 8 birioni cia human beings. Ũyũ rĩu nĩ ehiana, ona kĩrore gĩake rĩ, gĩtikahana na kĩrore kĩa anybody else in the world. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa Ngai, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahanania kĩrore kana DNA na ũngĩ, ti gũkũ Kenya, nĩ thĩ yothe. This is a new human being. Ũyũ nĩ mũndũ, na constitution itũ rĩu ĩreta mũndũ ũyũ mũndũ. Mũndũ ũyũ rĩu ekwambĩrĩria day one yake ya ũtũũro arĩ thĩinĩ wa fallopian tube. Nĩho ũhoro ũyũ wonekeire. Nĩ egũikara fallopian tube thikũ cigana? 6, thikũ 6, tondũ rĩu no nginya ambate ehere haha. Ĩno nĩyo yuma ovary. Rĩu nĩ ambĩrĩria kwambata day one, agatuĩka cero 4, day two agatuĩka cero 8. Ithiaga ikĩmultiplaga ũguo, ithiaga na iria twetaga square, igathiĩ rĩu ciĩturĩte ambatĩte, ona tũgatiga kũrĩta itumbĩ. Rĩu ti itumbĩ rĩu, aca, gaka nĩ ka embryo, nĩ embryogenetic stage, nĩ hĩndĩ rĩu embryo arethondeka. Agathiĩ thikũ ya gatatũ arĩ o fallopian tube, cells irathiĩ ikĩmultiplaga in multiples cia square. Agathiĩ thikũ ya kana akambata handũ hetagwo isthmus harĩa rĩu fallopian tube-inĩ. Ndarĩ arakinya thikũ ici ciothe, ndarĩ arakinya kĩnyũngũ-inĩ. Agathiĩ thikũ ya gatano agacũnĩria rĩu kũrĩa rĩgwa. Agathiĩ thikũ ya gatandatũ nĩguo ahurũrũkaga o ta mũndũ ũkũgwa nyahururu, akauma fallopian tube. Na nĩ twatiga kũmwĩta rĩu ningĩ embryo as such, twamwĩta blastocyst. Rĩu blastocyst nĩwe ũrĩgwa pu Kũrĩa nyũngũ. Agwe nyũngũ-inĩ thikũ ya gatandatũ. Ũcio mwana wa thikũ 6 rĩ, reke njĩkĩre caveat haha, tondũ mũngĩenda rĩu kaipirũ rĩ, gokaga gakoragĩra haha, na nĩko ngananagia koragaga gatagatĩ. Nĩkĩo keragwo atĩ within 72 hours Ũngĩmeria. Ũngĩkameria kana ĩrĩa ĩtagwo morning after, na ũgacokerwo within 70. Karendwo atĩrĩrĩ, korage mũndũ ũyũ atananina, atanahurũrũka ũguo agwe Agwe kũrĩa nyũngũ-inĩ. Nyũngũ-inĩ. Nĩ tũkĩũragĩtwo tũingĩ, ndagĩtarĩ. Haiya, na rĩrĩ, twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩ wega ndarĩrie kaũndũ kangĩ kamwe. Rĩu athiĩ kĩndũ twĩtaga implantation. Rĩu nĩ egwĩthecerera o ta gathecereri ka ndutu egwĩthecerera. Rĩrĩ kũrĩa gũkũ gũitirwo thumu rĩ, gũkũ kũraitirwo thumu thikũ 13 rĩ, nĩho egũthiĩ engunye, aungunye, aungunye, implantation. Na nĩ wĩra mũritũ mũno, na hau rĩ, harĩ tũta implantaga. Nĩ kũrĩ atumia amwe, na nĩ waingĩ thĩinĩ wa atumia 100 arĩa mohanda meka fertilization, arĩa matugaga twana tũke implant nĩ 60 nacio. Tũũ tũngĩ nĩ tũremagwo nĩ kwĩ implant. Ũkona mũtumia auga atĩrĩrĩ, "Period yakwa nĩ yacererwo na thikũ 6, 7, nĩ ĩracoka ĩroka ĩ heavy ĩtũkoya." Kumbe ararĩ na nda Na ndara ya thikũ 7. Implantation nĩ ĩrarema. Kũu nĩkuo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndindagĩrĩra atĩrĩrĩ, marĩgĩtarĩ, ma obstetricians, ma gynecologists, ma pharmacists, ma physicians, tamenyererai, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo mũtumia ndaroha nda rĩ, harĩ itũmi nyingĩ, kuma hormonal imbalance, fallopian tube ĩgakorwo rĩngĩ ĩna nĩ blocked, kana ĩgakorwo rĩu rĩngĩ kĩnyamũ kĩrĩa na kũrĩa thĩinĩ, mathakame macio ma gwĩthecerera thumu nduma mũiganu, kana agakorwo hormone ya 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 ĩrĩa ya kĩndũ gĩgwĩtwo LH ndiuma ho. No rĩu andũ rĩ moyaga o ndawa o ĩmwe, everybody ndo ndanamba kũmũthima kana nĩ fallopian tube block ĩblokete, kana nĩ endometrium ĩtarĩ na thumu, kana nĩ homoni iria cia kũrũgarũgia mũndũ cia kwegeka, iria itũmaga ng'ombe ĩrũgarũge. Ona ng'ombe icio mũgĩciũĩ atĩ ĩngĩrũgarũga ũmũthĩ rĩ, ũrege kũmĩhe mbegũ within a few hours rĩ, Nĩ ate. ĩkĩragwo mũrukĩ wa ng'ombe ĩyo ndĩgatinde ĩgĩtwarwo kwĩ ndũme nĩ ĩteire. Mũndũ itumbĩ rĩake rĩikaraga mathaa 24. Ndagĩtarĩ. Ũĩ. Wagweta wega, waiga atĩ thikũ 7, mũndũ no akorwo hihi nĩ arohete, ĩrarega gũtuĩka. Ĩrarega gũtuĩka mwana. Ĩ nda ici tũiguaga nĩ cia mĩkiha rĩ, kĩci yayo nacio atĩa? Nĩkĩ ĩkoragwo ndĩkoragwo ĩkinyĩte, ndĩkoragwo ĩkinyĩte? Ndĩkinyaga somehow. Hinya wa mũndũrũme, sperms nĩ ciambatire, ciathiĩ karũgendo kanene mũno ka biti cigana ũna, tondũ ĩgĩkoima external genitalia na gũkũ nja, ĩgere cervix kũhingũke. Na kũrĩ atumia matahingũkaga cervix, by the way. Cervix ĩtũraga ĩhingarĩte, no hĩndĩ ĩrĩa mũronana kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno, na nĩkĩo tugaga foreplay, nĩ ũndũ wa gĩkeno rĩ, cervix nĩ ĩhingũkaga, nyama ĩga contract, ĩno ĩga contract na ĩno ĩga contract, nĩgetha hinya wa mũndũrũme wone wa gwĩka atĩa, wa kũrũgĩra. Rĩu rĩ, yaingĩra rĩ, wona hinya ũcio waingĩra rĩ, wathiĩ nyũngũ ya mwana rĩ, ĩthiĩ rĩu ĩkore kwa nyũngũ ya mwana nĩ njega, na kwĩna thumu, na ndĩrĩ na mĩtũrũ, na ndĩrĩ na ma pothole. Ĩkaingĩra ũrĩa njugire, ĩkaingĩra tarĩ hĩa igĩrĩ. No ĩingĩre na kũu thĩinĩ. Tũrauga hinya wa mũndũrũme ĩ, hinya wa mũndũrũme wathiĩ gũcaria matumbĩ, no ĩingĩre ĩ, ũkore mũndũ ũrwaraga gonorrhea maita maingĩ, kana mũndũ ũgĩaga na chlamydia maita maingĩ, kana mũndũ ũgĩaga trichomonas maita maingĩ. Kumbe nĩ gwachumbũkire na kũu thĩinĩ, o ta ũrĩa barabara mũthoni witũ rĩ, ndũĩ yathio mũno na yacinwo mũno nĩ riũa, ĩgacoka ta rĩu kwĩna riũa rĩingĩ, ĩgacinwo nĩ riũa, ĩgacoka ĩkaurĩrwo, ĩgacoka ĩyo nĩ mĩrimũ, ĩkagĩa na pothole, atĩ ngari yoka ho ĩkamba kũhata munda. Fallopian tube nĩ hata, nĩ ĩrĩ marima na nĩ ĩrĩ marĩmarĩma, ti kĩndũ smooth, nĩ tũkugĩte ũguo. Rĩu ĩthiĩ itumbĩ riume na kũrĩa rĩkumĩte na kũrĩa ovary-inĩ, na tugire ovary nĩ haha, itumbĩ rĩrũge, ũyũ nake rĩ oke na matuĩke mwana. Matuĩka mwana rĩ, nĩ maingĩra fallopian tube na nĩho marathiĩ thikũ 7. Ĩ mangĩkorerera pothole, mahate pothole, ndauga nĩ karima, fallopian tube gakorwo ti njega. Fallopian tube nĩ yarwarire, ĩkĩhonaga, ĩkĩrwara, ĩkĩhonaga, ĩkĩrwara, ĩkĩgĩa gonorrhea, ĩkĩhona, ĩkĩgwa chlamydia, ĩkĩhona, ĩkĩgĩa syphilis, ĩkĩhona. Hĩndĩ ya kũhona rĩ, ĩgĩtiga tũ pothole. Na rĩmwe rĩ, wanona mũndũ ona ũgĩaga kĩrema ĩ, agĩa kĩrema rĩngĩ nĩ matwara atũrĩkĩtio rĩ, gĩkaimba, gĩgathũna, kana nĩ kũhĩa, tugaga inflamed fallopian tube. Haha rĩu haimbire rĩ, no hehithwo nĩ mwana ũkũbataraizĩtwo. Ĩyo rĩu nĩyo nda ya mũkiha. Nĩ nda hĩndĩ ciothe nda ĩregire gũikũrũka na kũ-implant inside thĩinĩ wa kĩnyũngũ, ĩgakorwo ĩ rũgongo, ĩgakorwo ĩ mũkiha-inĩ thĩinĩ. Ona twanacikora, by the way, twanakora nda cigĩrĩire mara-inĩ, macemanirie, ũyũ akĩhiũha, agĩikũrũka, agĩthiĩ akĩhĩtũka kĩndũ gĩgwĩtwo ovary kũu rĩu na kũu mara-inĩ rĩ, magĩcemanĩria kuo, magĩthondeka mwana kuo. No yohe ona hinya wa mũndũrũme no ũkorwo wĩna speed ũikũrũke o haha harĩa ovary-inĩ rĩ, macemanĩrie ho, mature mwana onake no ectopic. Harĩ kaũndũ ngwenda kũ suggest, tondũ nĩ njikarĩte na kũu na kũu na kũu na kũu rĩ, na nĩ twĩragwo tũtige mwĩyambo rĩ. Marigitari ma Kenya rĩ, moĩ kũrenga mũkiha top and bottom, makaruta kanyamũ kau, magate, magakundĩka mũkiha mwena ũrĩa na mũkiha mwena ũyũ. Niĩ kũrĩa ndanaikara rĩ, nĩ gũciraici maciraicaga longitudinally, makaruta mwana, magatigia kĩ mũkiha wĩ intact. Tondũ tondũ no ta warengwo. Mũberethi. No ta mũberethi wa kĩ, no ta mũberethi wa maĩ maĩ, right. ũkũhingarĩte. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩ wa kũripĩa wa cuba na ndebe rĩ, no aripĩe mũberethi na, kũ, na, na, na gũcinĩrĩra mũberethi ũngĩ, aũrutie na rũgongo acinĩrĩre harĩa hegũthũkĩte, handũ ha kũrenga kĩenyũ kĩa mũberethi mwena ũyũ na na kĩenyũ kĩenyũ kĩa gĩkĩ. Mũberethi mwena ũyũ. Acoke anyitithanie. Acoke anyite, unless it's an emergency. Ĩkai ũguo marĩgĩtarĩ maitũ. I'm not one, niĩ ndingĩhota tondũ ndithomeire surgery, nayo nĩ microsurgery. Tekai ũguo ĩ, mũndũ angĩkorwo, na nĩkĩo tugaga nĩ wega mũndũ agathimwo, agekwo ultrasound scan ya mbere tene. Angĩkorwo mwana ũyũ ndarĩ hagaciraicwo rũgongo, mwana agakunywo na forceps, akarutwo, hagacoka hagastitchwo back, ũgatigia mũkiha ũcio. Nĩ atumia aingĩ mũno marengirwo, ũkaigua arengirwo mũkiha wa mwena ũyũ, acoka arengwo mũkiha wa mwena ũyũ ũngĩ. Kaĩ tũtangĩka microsurgery ĩyo? Na nĩgetha ĩkĩke rĩ, nayo rĩ, nĩ inyuĩ mũndũ ohanda ũguo kweragwo nĩ aya maitũ atĩ niĩ ngambĩrĩria kiriniki ndanina mĩeri 2. Hapana, we ndakwĩrire atĩa? Within the first 2 weeks. Aguo nĩ gũkorwo Ũgathiĩ ũgekwo ultrasound scan, obstetric ultrasound scan. Ũkamenyeka mwana waku rĩ Aite. eyũmbĩra ha, nĩgetha akorwo eyũmbĩire harĩa hetagwo fallopian tube. Agatwarwo tene, akarutwo, agateo. Nĩgetha tũtigie kĩ fallopian tube ĩyo. No weterera nginya mũndũ ĩgatuĩka emergency rĩ, ndũgateithĩka. He ngwĩciria ũrĩa andũ arĩa marathoma nĩ marathoma mũno mũno, na ndĩrerwo ngũgeithia nĩ andũ aingĩ mũno makaiga nĩ tũthiĩte wega. Ndamageithia. Na tũkwamba gũikĩria nĩgetha ndagĩtarĩ ũkunde tũmaĩ, kana ndiũĩ karĩ gacai wareherwo kega hau. Na tũgĩikĩria nĩ tũgũcoka tũcokererie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndũgathiĩ kũraihu, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra ya kwĩbanga, mũthoni wa Kefas, twĩna ndagĩtarĩ Kibe, nĩ tũracokereria.